Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka gũkũ tũrarĩ ndeto cia mũthee KIENGEI na KEZIAH wa KARIUTU arĩa nĩ aciari na ndingĩgũcokia thutha hanini hĩndĩ ya kĩhiko kĩao nĩ makorirwo makĩrathimwo na kana ga kairĩtu getagwo Orpha na kũhĩtũkĩra njĩra mwanya mwanya KIENGEI na KEZIAH o mũndũ nĩ akanya kau gũkorwo akĩendithĩria kairĩtu kau kao happy birthday gagĩkũngũĩra birthday ya mĩaka 8. KIENGEI ũrĩa kũihũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ ekĩra mbica na kairĩtu gake na andĩka akiuga kuma rĩrĩa kairĩtu kau gakorirwo gagĩciarwo nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkĩte no ũmwe ũrĩa etĩagĩra nĩ atĩ nĩ akorirwo akĩrathimwo na Orpha. Auga, since you came into this world a lot has happened but the best thing that happened to us is you. Nĩ athiĩ na mbere kwendera Orpha a happy birthday na ũgima mwega wa mwĩrĩ hamwe na wega wa Ngai. Akiuga, as you turn a new page adding another year in your life, I wish you good health, grace and favor. Arauga na njĩra ciothe nĩ akũmithia ritho rĩũru mũtũrĩre-inĩ wa kairĩtu gake. Akiuga, may every evil eye assigned to watch over you go blind in Jesus' name. You will see and enjoy the best in the land of the living. You are blessed in your coming in and in your going out. May God protect and carry you in all your endeavors. I bless you, my daughter. Happy birthday, Orpha Benson. We love you. Mwena-inĩ wake KEZIAH wa KARIUTU nĩ akorwo agĩkĩra ndũmĩrĩri ya kwendithĩria kairĩtu gake a happy birthday na akorwo atũmĩra page ciake cia Facebook akiuga, as I watch you through the years I am filled with love and admiration. You are loving and compassionate with grace beyond your age. I always enjoy the moments we share and save them deep within me. You are now 8 years, my love. Both followers a KIENGEI na KEZIAH wa KARIUTU nĩ moka hamwe na kwendera kairĩtu kau kao a happy birthday. Kwĩna mũmemerekia Shiro Digital Sam akiuga, happiest birthday little. Mũirũrĩ John Mo nake nĩ akorwo akĩendithĩria kairĩtu kau a happy birthday akiuga, happy birthday ga. Ngoni wa Thũita Ole Matope akiuga, happy birthday kairĩtu gakwa, stay blessed. MC Jimmy Kajim nĩ akorwo nake akiuga, happy birthday Orpha. MC Ndagĩtarĩ Mũthee Kĩgunya akiuga, happy birthday baby girl, your mom. I and Pastor Ben, oh sorry but okay, Mũthee KIENGEI wa Watoria, love you so much. Bila shaka tũrathiĩ na mbere kwendithĩria kairĩtu kau a happy birthday na gakũre gakĩendagwo nĩ Ngai ona andũ na ũgĩ na maũndũ mega mathiĩ na mbere na kũhanĩka mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ mũico, tucemanie in our next video. Thiĩ na mbere na subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.